Wĩ kũigua mũgambo ta ũcio ũkamenya kahinda karĩa tũkoragwo tũkĩhungura thĩinĩ wa matũũra matiganĩte nĩ gagĩkinya. Ngorwo ngĩkũgeithia cia gĩcĩcĩng'a, ngorwo ngĩenda kũmenya kana wĩ mũhoro. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo na tũgũkorwo nawe thĩinĩ wa mohoro ma matũũra-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ ũkorirwo ũkĩonekana ũtetwo hakuhĩ na gĩcagi kĩa Bitiu mwena wa Kimilili kaunti-inĩ ya Bungoma. Mwĩrĩ ũcio ũrĩa uma na nguraro njũru cia kahiũ ũrekũĩrwo gũkorwo ũrĩ wa mũtwarithia ũmwe wa bodaboda ũrĩa wonirwo nĩ ehĩtũkĩri arĩa makorirwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngeci wa Njane aratũtarĩria. Aikari a gĩcagi kĩa BTU kaunti-inĩ ya Bungoma marĩ na kĩeha thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuoneka ũtetwo thutha wake kũragwo. Mwĩrĩ ũcio wonirwo ũtetwo nĩ ehĩtũkĩri mathaa ma rũcinĩ arĩa mahiũkire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Akĩhũra ũhoro ũyũ mũkonde, cibũ wa itũũra rĩu David Baraza nĩ augire mwĩrĩ ũcio ũrekũĩrwo gũkorwo ũrĩ wa mũtwarithia ũmwe wa nduthi kuma mwena ũcio. Hivi kwa watu wetu wa bodaboda, mara nyingi huwa tunawahimiza wakifanya kazi yao wasiende mpaka usiku. Huenda hiyo mwili uliuawa wakati wa usiku, wakati mvua ilikuwa ikinyesha, na hatujui kama iliuawa hapa Pituyu, lakini huenda iliuawa kwingine na ukapepwa ukacha ukatupwa mahala hapa. Mwĩrĩ ũcio nĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Webuye. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Njane. Thengio mũno makĩria wa Ngeci wa Njane, na nĩ riboti ya kĩeha, na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio na mĩena yothe nĩguo gwĩthemana na maũndũ ta maya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Integrated Development Network ũmũthĩ nĩ gĩtabanirie mũcemanio wa kũhunjia thayũ mwena wa Babadogo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũcemanio ũyũ ũgũtanyĩtwo kũhinyĩrĩria mũingĩ gũkorwo ũkĩgĩa na thayũ mbere ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Aini ngũrani nĩo megwĩkinyĩtie kũnyita itemi rĩa kũhunjia thayũ hamwe na ũrũmwe. Maina wa Mwangi ena ũhoro ũyũ gĩtaũ. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Babadogo gũkũ Nairobi, kũrĩa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Integrated Development Network gĩkwambĩte hema kĩrĩ na itanya rĩa kũhunjia thayũ o rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ. Aini ngũrani matongoretio nĩ mũini wa nyĩmbo cia mbeũ njĩthĩ Waire auma kuo, kũrĩa marutire mawoni mao igũrũ rĩa ithurano iria twerekeire cia bũrũri, na ahoya mũingĩ wĩtĩkĩre kũiga thayũ na ũrũmwe. We're here to preach peace today, manze. Tumekuja artists wengi pamoja, Kenrazy, J Farm. We're very many artists here together and we've come to, it's a peace campaign basically. Waire nĩ athire na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ gwĩthemana na ateti arĩa mahũthagĩra mbeũ njĩthĩ kũrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa ithurano ciakuhĩrĩria. Use your power to encourage peace in the country. We need it. Mwena-inĩ wao, mbeũ njĩthĩ kuma Babadogo nĩ maugire matigwĩtĩkĩra ona hanini kũhũthĩrwo nĩ ateti na metĩkĩra rĩtana rĩa kũhunjia thayũ. No ũndũ ũrĩa mũnene na ũndũ wa mbere twagĩrĩirwo gwĩka, anake aya anini no nginya mambe manyitwo nĩgetha twambe tũgĩe thayũ. Ngoragwo mũndũ ũmwe tu wa kũria thayũ, tondũ mbara ndanona ĩkĩrwo na ndanona thakame ĩgĩitĩka 207. Honge itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere na kũhunjia thayũ, naguo mũingĩ ũgetĩkĩra kwamũkĩra rĩtana rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Tukimurika uhoro ũngĩ nĩ atĩ arũmĩrĩri a gavana wa Taita Taveta John Murutu marĩ na ihinda rĩa gũkena thutha wa bodi ya ithurano ya kĩama kĩa ODM kuga gĩthurano kĩu gĩkorwo gĩgĩcokerwo icigo-inĩ imwe iria moimĩrĩra mararĩ na njũkanĩrĩro. Gũcokerwo gwa gĩthurano kĩu gũkĩte thutha wa Murutu gũkorwo agĩthiĩ bodi-inĩ ya ithurano akĩregana na moimĩrĩra ma ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩu kĩa ODM mwena ũcio, kũrĩa Thomas Mwadegu akoretwo agĩtangathwo ta mũhotani. Wambui wa Thiong'o na ndeto ĩno makĩria. Thutha wa gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Murutu gũthiĩ bodi-inĩ ya ithurano ya kĩama kĩa ODM akĩregana na maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani, rĩu arĩ na ihinda rĩa gũkena. Asante sana, asante. Ũũ nĩ thutha wa bodi ĩyo kuga ithurano no nginyanagia ibatanio icigo iria cirarĩ na ngahĩha, akiuga nĩwe wacindĩte Thomas Mwandegu ũrĩa wanĩrĩirwo arĩ mũhotani wa ithurano icio gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana. Malalamishi tumesukuma akafika viwango vya juu vya chama kama nilivyosema, bodi ikaketi jana ikatusikiliza na hivi imetoa huo uamuzi. Kwa hiyo sasa kazi ni kwetu. Murutu nĩaugĩte Thomas Mwandegu anĩrĩirwo arĩ mũhotani wa gĩturwa kĩa ũgavana kura itarĩkĩtie gũtarwo. Ni nafasi ambayo tumepewa kama watu wa Taveta kujitetea. Sasa tukijiwachia itakuwa ni sisi tumewachia, si ndio? No thutha wa bodi ya ithurano ya kĩama kĩa ODM gũthikĩrĩria mateta ma Murutu nĩ iraugire ithurano icio icokerwo icigo-inĩ iria irarĩ na kĩũria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Wambui wa Thiong'o. Ũcio nĩ Wambui wa Thiong'o na aragĩtũmenyithia ũhoro ũrĩa kana igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ithurano cia wamũrani ikoretwo igĩikara ciama-inĩ itiganĩte. Na kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa MCAs arĩa marahũranagĩra gĩturwa kĩa wodi ya Zimmerman nĩ maiguanĩire gũkorwo makĩnyita mbaru Francis Ndung'u Nyoro ũrĩa waiyũkirie ũhotani na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Atongoria acio nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kwaga kũgayũkana na gũthamĩra ciama ingĩ makiuga ĩno noyo njĩra ya gũgatigĩrĩra nĩ makahota gũkorwo makĩiyũkia tigiti wa kana ũhotani thĩinĩ wa tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Thutha wa matanya mao ma kũiyũkia ũtongoria wa wadi ya Zimmerman kũringa ihiga, atongoria aya rĩu macokanĩrĩirie na kũiguithanĩria kũnyita mbaru ũmwe wao ũrĩa wahotanire ithurano-inĩ cia wamũrani gũkarirũkia bendera thĩinĩ wa gĩturwa kĩa MCA na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee mweri wa kanana. Ithuĩ aspirant ona kĩama gĩgĩtwĩta nĩ twa sign go concede defeat na twĩ hamwe na kĩama mũno na mwito wa kĩ wa aspirant othe aya othe me haha. Oho nĩ maugĩte matigũkorwo magĩthamĩra ciama ingĩ kana kũrũgama ta andũ kĩũmbe thĩinĩ wa ithurano cia mweri wa kanana, nĩ amu gwĩka ũguo gũgũkorwo arĩ kũmagayũkania na handũ-inĩ ha ũguo megũkorwo makĩhũrĩra ndebe ũmwe wao o makĩrongoragĩria gũcokia wathani wa thirikari ya Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩnene na mũndũ angĩrũgama arĩ woika ndangĩhota kĩama. Nĩkĩo ithuĩ twanyitana twauga tũrĩ anini gũkĩra kĩama na gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũmwe. Tũnyitane, hatirĩ bata wa gũthiĩ independent. Wathiĩ independent wĩ ika, kĩama nĩ kĩnene gũgũkĩra na no nginya gĩkũhote. Gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA thĩinĩ wa wadi ya Zimmerman kĩrahũranagĩrwo nĩ makĩria ma andũ atano kũrĩa Francis Ndung'u Nyoro aiyũkirie ũhotani. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Na ngwĩciria kumana na riboti ĩyo hau noho tũngĩkinya na tũkorwo tũkiuga kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, na nĩkĩo ahũranĩri aya kana arĩa marakoragwo makĩmereria mata gĩturwa kĩa MCA mwena wa Zimmerman makoretwo magĩkĩona nĩ wega makorwo magĩgĩcokanĩrĩra na kũnyitana gũkorwo magĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde wa kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Tũkwamba gũikĩria oro hanini no nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ, ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengiũ mũno makĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtambũrũkĩria mohoro ma matũũra-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ atandatũ nĩ makuire itũũra-inĩ rĩa Kapendo kumana na njũkanĩrĩro cia gĩkabira gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Turkana na Pokot iria cikaraga mũhaka-inĩ wa Turkana na Baringo. Na riboti ya kĩeha nĩ atĩ kũrĩ kana njũragano icio iria nĩ cia kwĩrĩhĩria cihanĩkire thutha wa mũndũ ũmwe gũkorwo akĩũragwo mwena wa Rokali kaunti-inĩ ya Turkana nĩ andũ arĩa marekũĩrwo nĩ nyanake cia Pokot iria iretharire na mahiũ. Kũrerĩkana ekinaĩ acio mahithũkĩire mũingĩ na kana mambĩrĩria kũrathana kũrĩa andũ atano makuire hau hau na mũtumia ũmwe agurario ũru. Mũingĩ mwena wa Kapendo ũraikara na hau ũgĩtigĩra tharĩko makĩria kũhanĩka mwena ũcio. Riboti ya kĩeha mũno makĩria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũria nginya aikari a kaunti icio hamwe na atongoria ao makorwo makĩhĩmbĩria thayũ na nĩguo tũkorwo tũkĩehũkana kana tũkĩaganwo na maũndũ ta maya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ateti kuma kaunti-inĩ cia Kajiado, Narok na Laikipia nĩ matuĩte itua rĩa kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Itua rĩrĩ rĩranĩrĩirwo hĩndĩ ya kũrugũria kĩoneki kĩa Joseph Tiampati Musuni ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Narok hĩndĩ ya ithurano icio. Makĩinaga nyĩmbo cia gũkũngũĩra kĩoneki kĩa Musuni, mũingĩ wa kaunti ya Narok nĩwonanĩtie wendi wao wa kũnyita Musuni mbaru hĩndĩ ya kũhingia kĩoneki gĩake arĩ gavana wa kaunti ya Narok. Musuni nĩaugĩte mwaka wa 2013 kura nĩciaiyirwo kaunti-inĩ ĩyo na nĩwe wahotanĩte, ũndũ ũrĩa ategwĩtĩkĩra ũkahanĩka kĩthurano-inĩ gĩũkĩte. We won the seat in 2013, but victory was stolen from us. I want to promise that this will never happen again. Oho, mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Kanchori Memusi nĩaugĩte gũtirĩ wĩra mũnene thirikari ya Jubilee ĩrutĩte kaunti-inĩ ĩyo tiga waki wa ndemu ya Itare. Jamii ya Laikipia, jamii ya Iltiamus, popote pale jamii ya Wamasai iko, sisi tumesema NASA. Ende ndio NASA. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta nĩaugire atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtikona kura ona ĩmwe mwena ũcio nĩ amu no ungumania kĩrathiĩ na mbere na gũtheremia. Tarehe 8 wale watu mlikuja kusema ati mtatumia kutumiza tena kwa Jubilee, muje mwachukue hospitali sababu watapata kutoa, sababu hatapata hata kura moja kwa Wamasai. Kaunti cia Narok na Kajiado ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyita mũngano wa NASA mbaru. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wangeci wa Jane. Na ndundu ya athuri kuma rũrĩrĩ rwa Abaluya nĩ manyitĩte mbaru mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrugũrio nĩ ngwatanĩro ya NASA wa ũtongoria wa mũngano ũcio, makiuga no nginyagia itua rĩngĩrakorirwo rĩgĩkinyanĩrio. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, athuri acio maugĩte mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũgĩrio nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ gũthundũra ngwatanĩro ya NASA, ĩndĩ ti gũkorwo agĩũkĩrĩrwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwĩhaki wa Kamau aratũtarĩria. Makĩria ma mathaa 48 thutha wa Raila Odinga kwanĩrĩrwo ta mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ya NASA, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩyo kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũruta mawoni mao. Naona mambo yakibadilika. Mwena wa Kakamega, ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Baluya nĩ manyitĩte mbaru mũtaratara wa ũtongoria thĩinĩ wa NASA, makĩranĩra gũthiũrũrũka bũrũri wothe nĩguo kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ĩyo ya NASA. Si lazima uwe president ndiyo community yako ipate kukula. Ningĩ athuri aya nĩ mokĩrĩire andũ arĩa mararegana na mũtaratara wa NASA Makiuga mũndũ wothe ũnogetio nĩ ũtongoria mũru wa thirikari ya Jubilee agĩrĩirwo kũnyita mbaru NASA hatarĩ mũthutũkanio. Na tunamshukuru Bwana Musalia Mudavadi sababu yeye alianzilisha hili jambo la NASA, na kulianzilisha hakuwa mchoyo. Hakusema nimeanzilisha na mimi nataka ni lazima niwe mpeperushaji wa bendera. Alijinyima hiyo na akasema yeyote ambaye atachaguliwa mimi nitamuunga mkono. Nafikiri yeye anastahili heko kubwa sana. Sisi tumechukua tayari 2. Sasa sioni vile tunaweza kulalamika. Sisi tuwe satisfied na ile iko na tusaidie NASA ishinde. Ndũgamano nĩ ĩkoretwo ĩyumĩrĩtie ngwatanĩro-inĩ ya NASA thikũ 3 tu thutha wa Raila Odinga kwanĩrĩrwo ta mũrirũkia wa bendera ya NASA, kũrĩa amwe a atongoria kuma mwena wa Ikamba-inĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũcio, kuona mendaga Kalonzo Musyoka kũrirũkia bendera ya NASA. Kũrĩa nao amwe a arũmĩrĩri a Musalia Mudavadi na Moses Wetangula monanĩtie kĩgagayo kĩao kumana na ũtongoria wa NASA. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Na tukihugikira riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ andũ a nyũmba ĩmwe mwena wa Murang'a nĩ maracakaya thutha wa endwa ao ana gũkorwo magĩkua mũtino-inĩ mũru wa barabara ya Mombatha gũka Nairobi kiumia kĩu kĩrathirire. Maugĩte nĩ matigĩtwo na mũrigo mũnene wa gũkorwo magĩtabania mathiko ma endwa ao kumana na ikuũ icio. Wambui wa Njenga nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mwana ũcio gũkua mũtino-inĩ wa bara. Mũtino ũyũ ũrĩa wahanĩkire thikũ 4 thiru barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, ũrĩa wakuruhanĩtie mbathi yaumaga Nairobi na kĩrori kĩmwe na gũtiga andũ 27 makuĩte. Mũtigaire Lucy Waithera na ciana ciake 2 marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Malindi hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire. Ihinda rĩrĩ marokĩte nigetha mũtino ũthiĩ ũkoneke, marakoretwo arehetwo nigetha ekwo kĩmo kũrĩa Kenyatta, na koguo nĩ kwarĩ na ngarama nene, onakorwo Ngai nĩ aratũteithirie na tũrahota gũkorwo mwana ũcio agĩthondekwo. Rĩu ikuũ ici cioimĩra nĩ twagĩa na nditi nene mũno. Bamĩrĩ twĩna mahinda maritũ mũno tondũ tũtirona ũteithio ũrĩa tũngĩhota kũgĩra andũ acio kũrĩa mocarĩ. Andũ a nyũmba ya Waithera rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega hamwe na thirikari ĩmateithĩrĩrie harĩ kũhurũkia endwa ao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga. Na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩgĩteithĩka thutha wa gũkorwo makĩrĩ na ũritũ ũcio ũkĩmakomeire. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũũra-inĩ, no cikĩgera thaa 2 cia ũtukũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mwarĩ wa Gathogo kũrĩa tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, tũgĩe karĩko ga gũcemania ciegera thaa 2.